twahoya Gikuyu kugie thayu, twahoya Kabete kugie thayu, na twahoya bururi wothe ugie thayu. Hindi ya giikaro kiu atungatiri na athuri a unduire metirio teithio kuma na iguru. Mahoya maya marehire hamwe atongoria na ikari kuma miena itiganite bururi-ini. Riri uteti wajitie gucaca bururi-ini mbere ya githurano kia mwaka muku. Andu ethi ni moritio mekinyere na matigetikire kuhuthirwo uru ni ateti. Mundu kuonia andu ati no ucine kindu kia mundu uke ukore muthuri to mucinire muci uyu cemanie na ngari ya mundu haha umegwatie acio ni atongoria. Riu turi athuri tutiugaga ati uyu ni mwega no ni muru, ithuĩ turoraga mitugo. Agĩkorwo mwanake nĩ wa itũũra rĩaku na nĩ amenya nĩ wega kũingĩra kĩama wakinya mĩaka no geka ũũ githĩ ti mĩtugo ĩyo aracenjio. Ũguo nĩguo tũroiga. Na tondu kamuingi koyaga ndĩrĩ andu ni moririo manyitanĩre harĩ kũgacĩrithia ugitiri. Tariu kũrĩ na kwa horo wa njohi nĩ tũranyitanagĩra mũno na cibo dio na DDC na maũndũ macio mothe tũnyitanĩire tũrĩ athuri wa mũthemba ũcio. Makiria ya ũguo gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩrehire hamwe ndũrĩrĩ kuma mĩena mĩingĩ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmire itukane na icenjanie mĩtugo yao ya ũndũire. Athuri thai.